Kamirongo ĩrĩ na ithatũ mathaa nĩmo maratengera ũmũthĩ. Akĩmbia sana. Ndona rĩrĩ, tũtanathia mwena ũcio ũngĩ rĩ, ndonaga gabica keho karatirendi. Kariku. Mũthani wa Wanjanya mwekĩra Facebook rĩ, ndona he gabica keho karĩa mũndũ ũrerwo atĩrĩrĩ, andika hapo. Useme aka gataa kusapotire gathe. Oh, gaka ga. Athaki aya mĩthako kuma kũrĩa Niger. Nĩ ndĩrakona gagĩtire andika hapo. Andika hapo. Anikata. Andika hapo. Ndũgatũtare. Ndũgatũtare. Andika hapo. Akakura zote. Andika hapo mwambia tulipi. Aikomire mwĩra ndagĩka 24. Antitrufena gũkũ. Tũkuĩte nĩ tũramũtanyana nĩ akinyĩte. Antitrufena, gwakĩrwo atĩa? Nĩ kwega. Ũhoro wa kuma rĩrĩgana. Kuma rĩrĩgana ndirĩ na ũru, no ndĩratara andũ. Nyumĩte Nips. Na taũni kwĩna mbura nene. Ndagĩtiga irathimo nyingĩ mũno kũu. Nĩ njega mbura. Na nĩ mwagĩithio mũno nĩ cukuru wa Nips na arutwo. Mathikĩrĩirie mũno. Gĩthaa gĩkĩ makoragwo mauma irathi, koguo maikaraga kũu magagĩthikĩrĩria. Na nginya CEO witũ Mr. Anthony Wanyoike nĩ atũma ngeithi mũciamũkĩre. Ngeithi nĩ twaciamũkĩra. Mũthĩ sekijeni ya wĩ, twĩna mũskuodi. Mũthoni nĩ ũkĩũĩ nĩ anyitaga kĩbara ithaa rĩrĩ. No tũtanathiĩ he mũthoni rĩ, mũskuodi he kĩũria auma nakĩo. Nĩ araigua na kĩũria burning, na tondũ antie haha rĩ, reke mũskuodi ambe orie kĩũria, rĩu tũcoke tũke he mũthoni. Ũcio. Nĩ kwega mũno. Ndagĩithĩka. Yes. Nĩ anyitagwo Prince of Mrima. Yes. Kana Kitoelo. Andika hapo anajiita Prince. Niĩ ndĩna kĩũria kĩmwe Antitrufena. Nĩ kwambia na kĩũria. Date ya mbere rĩ, nĩ ĩiganĩte ũmenye mũirĩtu kana no atuĩke mũtumia? Ndĩiganĩte, tondũ no ya mbere. Mwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ date kĩndũ ithatũ ũguo rĩ, hau nĩ ũkũmũmenya ũrĩa hana, ũrĩa ekĩte atĩa. No bado ũcio ti njiganu gũtuĩka mũtumia. Tũugire haha andũ magĩrĩirwo nĩ kwamba kũdate mĩeri ĩtandatũ. Magĩgakinya kũmenya kana ũyũ nĩ atuĩke mũtumia kana ndangĩtuĩka. Koguo nĩ ũgũthianga date. Mbeca. Ti mũthako. Nĩ ngũborangwo. Tihĩti kũborwo. Ona date ĩyo no ĩkorwo ĩrĩ ya kangumu na soda. Yes. Athikũ ici matirarĩa kangumu. Rĩu rĩ, kĩũria kĩu kĩngĩ, ta tuge atĩ nĩ ndatwara mũthoni date. Twathiĩ date rĩ, date ya mbere rĩ, mũthoni oya menu ya mũkawa kana harĩa twathiĩ rĩ, abatiĩ gũthiĩ mwena kwambia na snack, kũrĩa snack date ya mbere kana irio. No nĩwe ũmũtwarire, koguo no athure kĩrĩa kwenda, no athure irio na no athure snacks. Anyway, choice ĩbataire gũkorwo ĩrĩ ya mũirĩtu, tondũ nĩwe ndũnamwĩra tũrĩe snack, ndũnamwĩra arĩe main meal. Rĩu koguo rĩ, kĩrĩa areigua nakĩo nĩ kĩa gwĩka atĩa? Akũrĩa. Niĩ ndĩti mũndũ, ndĩti ya mbere mũndũ ũrambia gwĩtia irio cio tingĩtwarana. Ũkuga nĩ red flag. Cio nĩ mũkora. Tũkiuge atĩrĩrĩ ngĩrĩkia, nĩ ndakĩmũgũrĩra irio icio karona ngũkũ. Airĩtu nĩ marĩaga na mwĩtĩo agatigia. No ũbatiĩ gũkua kana nĩ mũgũri. Nĩwe nĩ ũrĩa ũkũgũrĩire. Nĩ mũirĩtu tondũ nĩwe ũkũgũrĩire. Irio nĩ ciake. Irio nĩ ciake. We wenda ta ciakwĩtia ũkue. Andĩka hau ndĩrenda kũruta mbeca. Itoero nĩ woneka we anga ndũrĩ. Anga no ũgũrĩre mũndũ gacondo mũrĩa inũke. Nĩkĩ? Thikũ ici kwanja tũraigire nĩ 50-50. Akũgũrĩra ngima ũkagũra nyama. Na ti ciaku cia mũhuko no anyitia mũno. Nĩguo kwagĩrĩire. Ona hĩndĩ ĩyo ngĩathiĩ ndĩti akũgũrĩre. Ũrĩ mũirĩtu? Yes, rĩu Antitrufena nĩ araiga. Tondũ twathiĩ na mũthoni ndĩti rĩ, ndagũra ngima. Nĩwe ngĩ akagũra. Kana nyama rĩ. Ĩyo angĩ akagũra kana ona mũthenya ũcio agũre ngima na kachumbari. Angĩkorwo hena mũndũ ũngĩ ũretĩkĩra kũgũra maita mothe rĩ, nĩwona ngũcagũra ũcio ũrenda kũgũra maita mothe. Ona thirikari tũcagũra. Aya, rĩu ngwĩciria no tũkĩrengererie mũthoni agĩterebe hau hangĩ. Andĩka mũndũ ũcio ndakaheo mweke rĩngĩ. Uga tũmũkonye. Nĩ akonywo tondũ rĩrĩ, nĩ athũkia kĩrathi. Kĩwerere mũrutwo mwega. Hi aunty. Hi. Na nĩ ũhana wega. Matina kwĩra. Thank you. Matingĩnjĩra. Andĩka hau aya matinjĩra. Hau andĩka na bengi. Tũkũbuta baadaye. Tũkwambia na ũyũ ũraiga atĩrĩrĩ, aunty ndĩra date mũndũ waruzire
his wife mm. so that she ni single mother nena ni single father nena mwiri ena kana kamwega kairitu mm. na ukigari ujama oyo darutaga bete yake hiko yake kia bere mm. akoria thina ngikorwa ri uriku mm. Odoreru afataria kumenya ri mm-hmm. ni ati mundu kuithitie mutumia ri mm-hmm. dahana mundu madivusite na mutumia mm-hmm. tondu uyu akuithirie mutumia no ni amwendete tondu yes. ni gikugiokire mm-hmm. agikua yes kuguo ri dahana no ri otiganite na mutumia wake tondu ucio ndamwendete nikio matiganire mm-hmm. kuguo ri muthuri uno endete mutumia wake ona atari ho na hihi ri undu ri mwega wa kumuririkana ri ni kuiga bete yake Mhm. Ihana takira niro giake niekiti atia ni amwendete. Mm-hmm. Ningi anduri ni mamunaga differently yes. kana ni macakayaga differently mm-hmm. kana najira diganu. Mm-hmm. Kuri andu makoragwo na bisha cia endo ao aria ringi makuire. Kuri uru ningi waigabete kuguo ri mwiritu ni atigane nake muno tondu aramu ni mundu wake uriendete. Na amenya atiriri mutumio ucio na agikuano wa mwendete. Kuguo angikoni endete muthuri uyu. Mhm. Undu wa mbere na akiafataia kwenda kiriendete na ni mutumio uyu wathiagire. Mhm. Ndari na thina muthuri mm. ona ndari na thina uriku kana uriku no kwenda endete mutumio uyu wathire. Mhm. Na noigua ni gukua kuire ti kurorire. Kuguo gutire handu amumenete. Kuguo athio na mbere mm. na tiga gutindakiuririria uhoro wa mbete yo. We are pure party yake ya gukorwa ri current wife. Yes. No dageciria ti ona hau hari na ringi itaundu tari mwega tandu tari na kiungai. Asa andu mamunaga differently. Reke muthuri athie na mbere na gwikira bete tondu ni amutumia uria edete muno no kwa bahati mbaya ri agikua. Kugu ndari na thina. Yes. Mm. Haha hena mwanake urege na kairetu na niakiendete muno na medanire kuma January mm. na kuiga ni mabitie kubanga kihiko mm. uhiki wao mm. no kuiga juzi ri ni aramenyire ati mwiritu uyu ri ena jamonge medanite hau mbere na matire matigana mwiritu uyu ohoro ori ohoro wa mwanake uyu ri araiga ati mwanake ucio ri niwe we forcaga kwi mwiritu riu araiga ati na riu ororia ati na nikio kiri relationships igire akauga ati ni atigagira mwanake uyu na fago hiki na keri ni atigagira ahota kumu heartbreak yes riu thutha wa kugerera message arona bado mwanake ora to kwiringeria ni ta medanite riu akuga ati arakorire ginya makiaririria uhoro wa dawari ya guthie kwao ruracio ruo uyu ninge ruracio riu marafanga ruracio na mwanake uyu wa uria wa mbere no uyu wa keri riu muoni wa message ri na ke marafanga go hiki ni kuranyitana riu akoria akuga ati riri aramwiria ati ni amuhe ihinda mabe marikanie acoke oke Liwanoli yati, aluga nimechanganyikiwa ni saidieni. Ushi unada fataidi ya kumuhe hida. Afataidi ya kutigana na ke. Todulele, muiretu ni umwe, no alafa galu rasio na nakeri. Oli okamu hikia bele. Luko uguo, uyu todu ni ala menjile na ni exi ya keri. Uyu todu ni ala menjile na ni exi ya keri. Afataidi ya kutigana na ke, na atigane na ke fiu. Yes. Na muiretu uyu ule, ndi kuonania ona koni ya hikira kadeno ruwe ino ya turia kiuria ri no mangiathie na mbere na gukoro na ex wake iyo ni red flag ine ne muno mwana kicio atafataire kuigino na riu kuri tene ona tatwarite kindu kwa mwiritu yes. ohe commitment ciake uria jugaga apark feelings ciake eherere kihiko kiu eherere relationship ino No koro dali na gari ya kuehera oe duthi no koro dali na duthi atengere maguru eherere thini wa relationship iyo todo nikuonania mwiritu uyu timwe hokeku na nikugabwala gabo ori okamwe yake okamwe abere na mwanake uyu agithi na mbere mwiritu uge ni acenjia amuhikie no aka muhanyirira na ex wake todo timwiritu mwihokeku riu todo ni aramenyire ri kaba ku break relationship handu ha ku break marriage ona ndakamuhe ihinda ni atigane nake reke ahikio ni ex wake yes eh Hey, na riu anti Julia tiriri tondu angikorwo magigakinya gubanga kihiko of course ni Mike ikarite we mwanake kana we mwiretu ungimenya atia mudu tutiri haha ndiri haha ndiika tondu no angikomaso ndu magigafanga oguo no kona mwanake ro ngidoi hari ungimarafanga hiki nake
ungimenya ati mundu uyu ndari fully committed no umenye ungirorerera relationship wi haraya oturenda ugire atiriri uri ungienda kumenya building ya yondu ya ya kunduri ndungimenya building iyo withini umenyaga wija ukamenya niko na kona haria na haria relationship ungimuhe time no wage gutengerera ri ni ukumenya mundu uri uradate na ni ukumenya niki uradate na ni ukumenya everything na angiko ena handu hangi arathie ri no urimenya no ririkana urimenya we uri uharaihu undu ryo ngina kuongituma umenye ni kuingira thini wa relationship ukaga gutweka obsessed kana kaga kumigwatira ugakorwa atiriri ati mundu uyu ri murionake no ni uraikara ukiroraga mweno na mweno ni ukuri andu maingiraga thini wa relationship makauga uyu ni wakwa na ni uguo ni relationship makauga uyu ni wakwa na ndirenda gutarwo ru agicoka ru nuona umwendete oguo kahana ta wa mwigwatira ri he miatuka mingi muno utangiona no ungithie thini wa relationship uyo na open mind ugerekeru ni kwirorera ndirerorera tondu we interview ri ni ukuhota kumenya no ririkana maundu maya mothe maheanagwo ni time o uri ukumuhe ihinda inene noguo ukumumenya na hii no koni kio kiratumire mwanake amenye tondu ni wona riu tondu ta riu ri angiambiriria kwaga daroka date hindi iria kwagiriire riria mwinake ni mundu uraiga thimu akunikite uguo kwanza ungigathie date ukore mundu akunikite thimu uguo ni red flag mfataira kuiguo ukona kama uwa kihura na njoroge nau ya gitoero eigo rorete uguo ungikona ati arati ndoguo na wamirora uguo kona ona thimu yo ndirahurwo ndirirahurwo wa mihurage gakoro bice yes no ndiri irahurwo kuma riria muikarite na kihau mathameri iyo na noko i flight mode yo gikora ndo ri andu agukuhuria ndaugatiriri hindiria umuhuragira kwiraga ABC yes kogwo thimuyo ni umikoraga ABC no hindino mwinake ri igituguo na igakunikirio na ndirahuru na ndirarira kwahotekeka ikorwo in flight mode mundu no muri kana mundu wa kawaida ri nyahuragirwo thimu ona taru tugithie kurikia kipindi giki ri ithuo then tutikwaga mundu gutuhurira thimu no haria tucigite silent tigani ya gikoro yakwa e silent ngeta dikagio tondu yakwa tondu e silent ona e silent ingihuro ndungiona ngeta tutika distract hedio turari andu acio makunikagiria thimu na kungihitania ihurwo ndioyagwo uguo yoyagwo uguo na mwena igathie twaririrwo gutuini iyo ni red flag yes so ni mukora kogwo akogwo andu maheane time andu maheane time time is very important na nikio 6 months e important muno yes na ni compulsory timeigeo ona ni menini gukinya December ni guko nyongereire kuligana na maida kuligana na maida ria marathie hai na mwanake na kiro igatiriri ena thina wa gukatira airitu roiga kwina mwiritu ngi arendete no ni aretigira kumwira yo kaiga arenda ateithio arona titamwira ri kana aria ta kurumo kana aririo uru kwoguo ni mwanake otoi gukatira airitu na mutige gutheka tondu ni kuri matoi ni andume anake aya ri ni makoragwo mari na kindu kitagwo confidence yes. matikoragwo mena ucamba wa guthii kwariria mwiritu tondu kwariria mwiritu nakuo ukienda kwende ri no kaunduka karitu niguo no ni kwenda kuga atiriri o hari ure introduce ritwa riaku hari mwiritu ri ni urafatara muno kumenya nginya ritwa riaku ni ririku taru for example ri no koro uretwo ru maritwo mayoro na magitithanio he brayo he denu he patu maritwo mararigia na uri airitu ni maranjira atiriri magigua mwanake o kamera ni mi naitwa denu kathaiya denu ati mi naitwa brayo ni maugaga atiriri ati maritwo maratinio makarigia na uri ni heartbreakers ru kwoguo ni ngwenda kwira mwanake o atiriri ni guthukirio maritwo ehe uguo niguo ni maranjirire na no igua no airitu makirio na experience ndirari mucemanio wa wiki
Rure, akoro wathi ku approach muiretu ri. Andu hakuga wetagwo Brian ri, ugaitagwo Brian. Rekia ritwa nigetha ndigatuike turn off hari muiretu uyu. Riu macio ni maritwa riu mare maratinio. Tondu gwatuikire maritwa macio nginya akaro na vero. Kaingi ni makoragwo na heartbreak weho. Mudetete ogwo kaigwa ni wateo. Haya, ningire he maritwa ningi bado magirirwo ni gutinio onokoro matifataire gukoro na u. Ritwa iraihu. Taru na maritwa matene. Taru nona Jeremiah. Taru nona ritwa ta Zerubbabel. Na Melchizedek. Na onne na Melchizedek ile. Maritwa macio ma Zerubbabel ri wabere ugeritwa ri akuriri full. Ucoke ugiatiriri lakini unaezaniita Zeru. Melchizedek kire yagirirwa ni gukoro riri meri no ugiatiriri no ritwa ri akwa infood tondu ninge wa muhenia ni red flag kwa ugeriri ifuru no koro ni ri ihu atia ucoke utinie he maritwa tafataire gutinda ukiugani njeta tondu ona no uske muiritu no ri anti tareke njuri atiriri mudu mudu itago mikieri na ri athinyihia ritwa riake no eta mik aita mik no menyere ndukauga miko tondu tugire o ni red flag Luko gwore maritwa ritwa nene mataga muno na ritwa no no first impression is very important na ritwa ria mundu ri taru kuri andu nginya metagwo Philadelphia ria ritura ri likoragwo Bible ni ruo koro witagwo guna wika ndo kauga ni njetagwo Phila no ritwa ria kwa hasari ni Philadelphia Phila haya ruo kauga witagwo Phila haya ritwa haya kuma ure wabiri waririe muiritu uno ndukamwire maundu maingi ni ndirakwenda ati nimeanguka na wewe nimekukufia sijui nini matuhuhu wona waheana ritwa riaku ri tikaiyo ndu nyingi waheana ritwa riaku ri nake agikwira ki ritwa riake no master ritwa ria muiritu tondu ngikamwita ritwa ringi iyo no wega korwe ri turn off haya kuma hau ri no ugikimwire atiriri ni ndiratatuike ki arata no no uhe namba yaku yathi yathimu ya demo aikuhe namba ndukarehe shuria cia gutindokiuria kana huri otuku kana muthenya tondu kunu kwambiriria kuga huri otuku ru nienda kumenya ka kwi mundu kana gutiri basically mwindi tu hatiri undu munene edaga confidence na ni majira kama kanjira atiriri ni matige gutinda magicaria mistari ati ngakwenda nginya hindiri aruirwa muranga ruka hwa mai tiga maundu maingi medaga tu o confidence tere anya media geto chania eni riu nuona e mistari ingi itareka ati haya angikorwo ni mwanake wa kanitha ri ndagagithie na gukanitha muno ndirarotire muraika arokire aranjira niwe atigane na gukanitha oke ta mundurume wona heo namba ri kuma hau mambiririe kwaria ukahora riu ninge kuma hau ri akamwira meke atia macemanie kindu kiria njira nene ya gukatira muiritu ri no ucamba confidence o hiyo tu matigakirore thi na muiritu ni ararora thi wakirigwa na ritwa au haritwa manyite kogo mwana kedagetie tondu ringi ona muiritu onake no mucai kana no na riu ri muiritu onake ri no kwetereire kurio hari undu auga auga ati no kwa muiritu ucio ni akumuruma muiritu uyu wa kawaida kana muiritu wa muiritu ri ndarumaga mwanake no kuregaregaga no angithi areguo amenye ndanaregwo ati tondu ni muru areguo tu tondu muiritu ndaramwenda no ni aguthie thoko tondu thoko ikire oho acari ungi amwitikire mwanake kuregwo ni muiritu ni njira ya kawaida tondu even a no is an answer ona kuregwo no anja na gwitikirwo no anja koguo ndukaregwo ambiririe kwirora ukiroraga kana uthi waku wi sawa acha airitu ni mareganaga tondu ngoro na weri akakirie kwenda mundu ndamenagwo ati tondu hihi ni mundu mwaganu mundu amenagwo tondu ri aroria ndaramwenda na muiritu aikinya kuhikari ni akoragwo oritio ni andu aingi akagwitikira yes mundu igatiriri ani turuvena Nebukadnezari tikano mwite nebu no ushiru no etwo nebu no mudu abe arikiritwa riake ndukahenanie wabe uriugaririra ihu o uguo kwahotekeka ucoke riu uritinie reke tobe tuikirie hanini ni thaa 11 na dakika
mirongo ena na igire nitugucokereria na nitrufena na muthori wa waja ugone gwa kameme kayo kamo igi no no turakuririkania thibuine yaku riona kanyaga kuihotanira nginyagia 300 wana wahura *436# *436# au no wihotanire nginyagia shiringi 300 huwaine womuthi turacokereria na anti trufena maundu ni guka mokaga na nikio kabuni ya Amaco Insurance ikoretwe gitigirira ate ni uramenya ni mego gutiriria utekumekania kana ni insurance ya gari nyoba personal accident cover ona kana insurance ya mahiyo kabuni ya Amaco ehenaga mifango mega ni tondu ni metikiti ati thayo wa meciria niguo nduria wa bata muno hari we kwa makiria ma miaka 20 witikio wanyu niguo ukoretwe uri muthingi wa ugaciru witu ta kabuni ya Amaco Insurance nitukenaga muno ni undu wa guthurwo ni inywe na tukamucokirie gatho cia mwanya nego tuhe mweke wako gitira kiria kia fata muno hariwe kumenya makiria shera roredaine www.amaco.co.ke kanohure 0738 312121 nyodo wa claims hura 0725 951 951 Amaco service beyond the obvious New Life Prayer Center and the Church chini ya Pastor Evangelist Ezekiel inakutangazia ibada kubwa ya meza ya Bwana. Tunapokutana kwa mwili wa Yesu na damu ya Yesu, tunapeana chakula kwa yule mtu wa ndani. Baraka za kufunga mwaka 2024, kupokea nyota, uponyaji, unabii pamoja na kufunguliwa kabisa. Ibada hii itafanyika tarehe 4 hadi tarehe 15 mwezi wa 12 2024. Mahali ni Mavueni, Mombasa nchini Kenya. Watu wa dini zote, watu wa mataifa yote, mnakaribishwa. Ashiridia dogo ito ona muno makiri naruno twamukire wega embuta 92.3 FM kameme kayo kamoinge aya tutana chokereria na anti trufena nogo kudirikania te we murimi wa machani riu fegia KCB ni rakuruboya magikuruboya na KCB mavuno tilon irera he wale mia machani ya maturaga machani theini wa ithishia KTDA kana factories cia cia dokube murimi no ahuthire KCB mavuno tilons kuhigia mafataro make ta kuri hafidhi kugura machini cia migunda na gwika maundu maingi no heo unsecured loans cia kuma shiringi 5 nginya shiringi milioni 3 kana keyword loans ya ginya shiringi milioni 250 na ngombo no kuri hakwe hinda ria maketa tu iyo ni meri 36 ni undu horo makiria shera thaini wa ruhonge oru otherwa KCB ru ri hakwe nawe nigetha umenye urungi gunikana ngombo no ya KCB mavuno T loans we murimi wa machani nigetha hote gwikuria KCB bank for people for better. Thirikari ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ikinyitana na kamiti ya migunda niyo NLC nikumenyithia andu aria ngundu cio cio irwo ni kanjo na muthubari ni undu wa waki wa irio ta minada farafara forithi thibitari irathi cia natharĩ na ingĩ ta icio manene maratathi mao kwambĩrĩria Jumatatũ tarĩki inya mweri ũtũrĩ o nginya Jumatano tarĩki inya Dithemba kuma thaa ithatũ rũcinĩ o nginya thaa ikũmi hwaĩ-inĩ wabici-inĩ cia sub county na cia muthubari iria ihakuhĩ nawe. Indo ici no nginya ũrehe kopi ya gĩbandĩ na KRA pin, allotment letter kana offer letter, mĩrĩti cia kanjo kana muthubari, kopi cia IAM kuma survey, maridhiti mamarehi, arema kuete death certificate, kopeshia succession na grant, search current, mutation form, waira ogiwo the kuma kajo ya tenem. Deto makeria, na usherera officia sub-county, kana head office Red Nova Kiambu Towni. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Aya, vayiko minemu na dagika, mirogwe na idhada tu, togesho kereria na anti-trufena. Yes. Atoshoke hena kimwire turuga atiriri. Ati ex ati mbona ex wangu endaga nyone muturire wake uri uhana status ini na nitwatiganire wega na tutia ona tutiaruire. Rure athiaga status akona ex no ara enjoy. Ni ati akamupostira ura maisha make marathi. Yes. Uduria mwega ni atige ku view status. Todo ni aroneka atiriri. Utiri gutigana kwega utiri break up njega ona age mugikara hau the mwirane ni twatigana umenye ni murendanite ruko gutiri ati ndigano njega
tige kombe gya cai atimurahiwa ru koguo ri nigetha ngoro ya uyu watutumira kiuria ihone na ihenya ri ni atige guthie status ciake ona igwa ake agitemtu ate aguthie na to status atige ginya guthie social media ciake nigetha ahote kuhona tondu jirere nene ya kuhona ri ni gutigana na ex waku na mwatigana ni mwatigana yes. Na ngikoo ni matiganire na thayo ri status cia ex ira mu affect na ki tifatie kumutura sitifatie kumutura na hanini yes. Na ngikoo ni arauga ex ni aragera maisha mega kumukira ri kabi aragera muru koguo ri ndafataire gukorwa giturika na tinie communication maundu maya makuga mundu agokaga kwira ati ni tutigane no ni kwenda tutuike friends ucio naguo ni undu ria ndirauga ndwagirirwo ni gukorwa hau Uti hede mugitigana break up mucoka mutuike arata immediately na ndirauga mutuike thu no ndirauga atiriri ni mwagirirwo ni gwikira mihaka nigetha muhone ngoro cianyu andu amaugaga matuike arata maikaraga magicokanaguo magitiganaga magicokanaguo ex dangituika murata waku na dangituika thu yaku koguo ri ni ufataire gwikira mihaka nigetha onawe uhone koguo ni atige ku view status ciake ni atigane na social media ciake abeherere environment yake nigetha hote kuhona na nikio kira tumaru ex nake ri ekire everything kana ekire ndure wothe arona ndukumukenia tondu ni aramenya ena audience yes. Koguo ni atige kumuhe audience iyo ni no kura ndumagi gututhia wo kira muthi akaiga woke up at diani sani set at Kilimanjaro ni dry imagine no angekoni ex waku ekioguo ri let him be let her be tondu ucio niguo muturire wake ona wecaria gya gwikira wikire but lemo nyo na gatiriri kwa gutindirira nake muno ri ni ukuhona na ihenya gukira hindire uratindotindiririo ukiroraga ni amara comment ugatengera profile yao ukabiriria kurora ra comment ria handa atia acha x ni x na fataire kuiguo kona ya x nigetha mundu ahone na ihenya na ugire gutire gucokana na x ona kungikoro ni kuhia kurahi dukana chokerere x waku ona ngikoro ni emergency dukana chokerere niwe mwe maiga mara fatara ku revise no chokerere ka uruka tusema niye twarerie maundu antu thirisa gucokerera x yaku ni gucokerera kiriro double kiria waririte kia mbere tondu x maticokagwo ria mathire yes haya ha hena mwanake araiga ni wa kuma Naikuru na kwiga ni matigane na girlfriend yake like tamweri umwe muthiru magikiranira no murata wa muiritu uyu ri ni athiria kiaririe muiritu arenda riu macokano na mwanake uyu no kaiga ni ndiramwenda because she was toxic and abusive atihede mwanya muraga dali na besha ili arafatara nake muiritu ngwiciria karakara wakiga mwanake araiga we ni anogete but riu muiritu uyu ni amuhurire thimu akimwira ni acenjirie meciria macokano no acoka macokano aramwira e 2 months pregnant riu arariga atiri ndimucokerere kana ndigane nake kaiga ni mutukanire yes ndani yake gusi adaramenya na iwe na friends of the court hau gataga riu ri mwanake warumirire ngoro yake tondu ndungihikia mundu tarenda ona ndungihota kwenda mundu tarenda koguo warumirire ngoro yake hari na red flag tondu mwanake warauga atiriri ararega kumucokerera tondu relationship ye ari toxic koguo no eke ihitia riuru muno ria gucokerera relationship toxic haya arauga muiritu ena nda kungihota kaka gukorwo ndeno ni yake ri areke muiritu aheo mwana na atuike ithe wa mwana no ino ithe yes no dige suggest medane kana macokano tondu mwanake uyu ri ona ngikohe na mediator uyu wi ha gatagatu uyu ratu muiritu uyu ngiri muiritu no uria yes dasejetie ari ona gutuika toxic ku turaigwa gukirwo ru koguo ni atigane na muiritu uyu no kungihotekeka ndaheo ikoro yake ndagatige mwana tondu mwana no wake yes. No ndagacokanwo nake tondu ru ningi oguo hanaga noguo ahana na noguo tugire x ri x dash okagirirwo tondu ru muri tu uri athiete tigweka atia tigwa shoka yes koguo ama ma, no ru akomenya atia kama mwana ni wake mwana ni wamenye tondu ni mwana agiciarwo ni wake heo dna by the way komenya horo wa mwana ni raithi ningi ona kuri ciana ciuma koguo ihanite ithe yes koguo ni akamenya haya ha he na mundu roiga ati ni broka go fua hatari kitu foga bari bara ati juzi re ati emwe emwanake
wamwirire amutumire bisha cia private parts akirega akimubloka mudogi akimwita rafiki yake no ni mari ndugwini ya wendo akimubloka ationgere ationgere ake akimwania mwendete ati kumbe wendo wari wake ii kamwana kendari hau akimubloka noroje ati thina niki ni agerie wira ungi onokorwo marathie kuruga ucio wendo ndũrĩ mwena wake itwero ndũramwĩra wega we itwero angĩtuĩka mũtarani rĩu rĩ harĩ ũ twambĩrĩria no wamwĩrire atũme mbica ciake cia thĩinĩ na nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ wĩ mũirĩtu ũngĩkendana na mwanake mwanake akwĩre ũtũme mbica ciaku cia thĩinĩ ĩyo nĩ red flag na ndwagĩrĩirwo nĩ gũtũma mbica icio nĩ ndĩrona nginya magĩũka counseling tondũ mbica icio irahũthĩrwo ta blackmail atĩ he mbeca ciganona kana ndekererie he mbeca rĩu ũgatũra wĩ ngombo tondũ ona waruta mbeca icio rĩ no ũgwĩka atĩa harĩa akũharĩra rĩ agagwĩtia ingĩ ũndũ ũngĩ ũngĩkona mwanake ũrakwĩra ũtũme mbica ciaku cia thĩinĩ rĩ ũcio ndakwendete kĩwendo na ngoro yake arenda tu mwĩrĩ waku ĩyo rĩu nĩ kamata ĩno na nĩ makĩria ya kamata tondũ warĩrĩ narĩ kamata tondũ agũkamataga wĩna nguo ũyũ nĩ wona ũratũma ũtari rĩu koguo rĩ mũndũ wothe ũragwĩtia mbica ciaku cia thĩinĩ ndũbataire kũmũhe na ũbataire kuma relationship ĩyo o ũrĩa kwahoteka na nĩ ngwenda kwĩra airĩtu ndũkanatume mbica ciaku atĩ nĩgetha wĩtĩkĩrwo atĩ kana hihi nĩgetha ndũkamenwo atĩ kana nĩgetha wonie mũndũ ũcio nĩ ũmwendete mũndũ angĩgakũhe mũkana atĩ okorwo nĩ ũnyendete ndũmĩra mbica uma ona ndũkamwĩre kana nĩ ũgũtũma kana ndũgũtũma mũndũ ũcio ona ũbataire kũmũblock wendo nduonanagio na mbica cia ũrathoni na wendo nduonanagio na kĩrĩa ũratũma wendo ũkoragwo ũkiuma ngoro gĩtina mwanake wothe wĩharĩirie gũkũhikia ndangĩtĩkĩra ũtũme mbica no ta mũthuri ũhikanĩtie rĩ ndangĩramũka amũtũmĩre mbica icio cia ũrathoni no nĩ marera tũirĩtu na gũkũ ndũmĩra mbica wa baba acio koguo rĩ mũndũ wothe ũkwendete ndangĩkwĩrwo mũtũmĩre mbica ĩyo ĩkoragwo ĩ red flag koguo mũirĩtu ona gĩtũmi kĩarege nĩ ekire wega mũno na ngai amũteithie athiĩ ona mbere o ũguo ũyũ nake wa kerĩ wauga nyamũblokire rĩ amũblokire tondũ wendo nĩ wathirire rĩ nake ndarĩ wake tũraririe tũrauga atĩrĩrĩ mwanake no akũrie no thutha wa thikũ cigana ũna rĩ agũkirĩre nĩkĩ tondũ nĩ ona mũtiaganĩrĩirwo ti atĩ ona wĩ mũru nĩ harĩ ona atĩrĩrĩ ũ tũtingĩhotana no nĩ hagũka ũngĩ tondũ akĩrĩ o thoko na nĩ njũĩ no mũirĩtu mũthaka ũrĩa ũkũmuoya ndakũmwĩtia mbica ciake cia thĩinĩ na ningĩ ndakũmũbloka ũcio magũthiĩ matwarithanĩtie rũgendo rwa dating koguo mũirĩtu ndarĩ na ũru ona ũguo aratũria atĩ nĩkĩ kĩũru nake ndarĩ na ũru ona hanini nĩ mũirĩtu wa magegania eterere wake arĩ o thoko ĩyo ethambe na ikare arĩ mũtheru na amenyerere nguo yake ya kĩhiko nĩ akuona mwanake ũrĩa ũkũmwenda ũrĩa ũhana koguo ndũgatũme mbica ciaku ndũkanatũme mbica ciaku cia thĩinĩ ũcio nĩ ũndũ ũtabataire gwĩka atakama nĩ kwa dawa ikara na mwĩrĩ waku o ũguo rĩ ũkunĩkĩte mwanake wothe ũkwendete ndangĩgwĩtia mbica ta icio cia ũrathoni na airĩtu aya matige na ũkwenderia mbica ciao wa baba tondũ ona nĩ irendio ikauma mbeca ũguo hĩndĩ ĩrĩa waciendia wendia nginya dignity yaku wendia nginya gĩtĩo gĩaku atĩ nĩgetha wone mbeca ikana na mwĩrĩ waku na gũtuĩkaga atĩrĩrĩ ona ũngĩgathiĩ handũ mũthoni rĩ ũkore irio hingũre rĩ na ũkore iria ingĩ nacio cikunĩkĩtwo wega na thani rĩ ũkuoya irĩkũ iria ngunĩke hairio nĩ ngũrani ndonomenyecirĩrona nĩkĩ no hingũre ũkore nĩ gĩtheri ona arũme aya no maugaga arũme maugaga atĩrĩrĩ irio iria ngunĩke nĩ njega na itikĩonetwo nĩ andũ aingĩ gũkĩra ici kĩ nona nĩ hiũ mwanake ũkwendete ndangĩgwĩtia mbica no anti nĩ ahĩtia nĩ kũringithania na irio no ĩhĩ haha irio nĩ aca niĩ mũhiano ũcio ũrathiĩ ũtwaranĩte wega mũno tondũ rĩu rĩ ona he mũini waugire atĩrĩrĩ atĩ anjĩtaga tũirio twega kaĩ ndakĩruta kũndi akĩrutire rwĩmbo-inĩ rũu nĩ ũyũ onake no irio
Haya. Haya. Nadaeka ino rie kiria kia muisho. Kia muisho fi. Na twina dagika igiri. Yes. Go negogeria witengeria. Ha hena mwanake roiga mwashamani na muire tutashume ithatu hituku na koiga I've been loving her crazy. Na koiga damukorire na thimu mamenyanire na thimu na nimakoretwo magichat kwa ihinda. But no kiumia ya kimwe before mashemanie ri mwiritu ni amurire hena mwana kiongi edete kumukira naye agacoka kauga no before that ri ni mashemanie ni mashemanagi uguo to occasions to a youth ni wakiga mukiumia kiwa mwirire tena mudungi ni ena mudungi edete mwirire through sms no mashemanie ri mwana ki akimuria kana ni agutuika girlfriend yake akiuga ni akumwira badae na thimu Riu agicoka akiuga ati ni etikira no ndakumwenda fiyo. Riu mwana kia kaiga mi ni di feel kama ni ndaturirwo tondu riu hau ni ho amwirire na mwana ki ungiendete kumukira. No ati riu mwana ki ni ekire uthuthuria wake na akimenya ati mwiritu ni anajipeanaga tu. Niguo andikite haha. Riu agicoka akauga ati no mwana riu agicoka mwana ki akauga ati hajui ni ndoya ati ni njui ni heanaga. Riu agacoka akauga ni aramwitite date no mwiritu arauga ndakuhota kuoneka. Riu aroria tiri anti nisaidie tondu ni ndimwendete muno na ndiwe ngwika atia. Riu ri ona tukirutia kiuria kiu na thutha ri karenda mwiritu ureheana. Na riu ri umuthi ni tuona ciuria ici atiriri ati airitu ni maragia na andu eri mundu akagia na andu eri very serious thini wa muturire wake na damake. Na wanake ri makenyitirira o mundu uyu wina andu eri serious. Riu ri mwanake uria abataire gwika ri hari undu auga atiriri ati amwendete in a crazy way. Ungikaingira thini wa relationship ri tiga kwenda na urimu. Yes. Wendo wa ma ni uri uge. Ati wendo wa ma ni uri riri. Ni twaingira dating nawe. No angikorwo wina mundu ungi ri. Ni tondu ndi mundu wihete gitiyo ri. Na ndi mundu wina dignity ri. Ni ngukweherera. Wendane na ucio winake. Ucio niguo wendo wa ma. No wendo wa ma ti gwithinyiriria. Mwiritu ni amwiriri atiriri. Ndingikwenda muno. Tondu ndina boy ingi na mwanake ono aramwita date na ni waigu arauga ati uri amwendete koguo ningi hari undu kiuria kiu hari undu kirauga kirauga ati riri mwanake uyu ri agati tare nda mwiritu uyu fiyo arenda tu eneane kuriwe acoke amwehere tondu ni waigu arauga ati riri ni mundu wa ma boys koguo ndari thina wa kuineana koguo ni tariri reke ndimwite Sunday mwe eneane kuri ni joke ndimuti koguo na mwanake uyu ri no selfish na we no ni gwenda kumwira ati riri atigane na mwiritu uyu na atige ku compete na arumi aria angi mara compete na mwiritu uyu we ni amenya ni athie thoko ni akuona mwiritu ukamwenda ari o wika no angikaingira thini wa relationship atige kwenda na urimu I kwenda ati ni kwenda ni no nginya ndimwende crazy acha yes. Turaugire wendo wa ma ti kwigwatira wendo wa ma ni uria wendaga mundu na ukamwenda akindeirie yes na ramwenda crazy na ni 3 weeks na imagine na ni wiki that una ni crazy na ni crazy ucio yes. Natakire wendo ucio ni kwigwatira wendo wa maratathi wa sefe sefe twangwe makofi Nidajara lisia kijana wago ilio karamu horo maathina ashara. Eee, na mudhoni ni aga idio ni maina. Eta wa maina wa BC. Aga idhika. Eee, na ajira ni detetha uti ya kudimenya gole ya minaga. Na nikuenda kwelea domanu mbelele dhini wa social media siyakwa. Munu makiri ya Facebook na TikTok. Munu mbelele nigeza tuwaragie. Marito wa makuwa ma social media jitaku Anti Trufena. Tunane next Wednesday. Na nidhegi unu uthikiriria. Thank you Anti Trufena. Modisco. Ai. Mada maina ma. Ani nandike nagira tondu wa riri. Wendo no maundu ma dunia. Matuini gutiga ko wendo. Wendo ati gwatire no wa Jesu. Kogu gona mudu taragu kuwa wana ri. Kanyanga bera bari. Thio gure sai na na idathi we riri. Ave gimuno ndo si manyi tani na ithwe. Tiga ge samani yari ge school di ge. Ee na deke mere makirema wira mama MC karike ndo matarahika. Dialo ata. No na karata dine kau. Eh dona na mutina marekia. Eh. Joria de nyingi. Eh wedo no atuhikirie. Es ni na nita wa MC gitoero guikarire gitigia sec gen goniwado ita na no ni Prince of Mulima. Prince of Mulima from today. Andika hapo. Na ni jetago mudani wa waja ginyagia Wednesday wegi. Bye bye.
Thank you. Yes. Dinashara ina dagike mwejeta kwa board chair Gathaya Dennis. Thank you for your time. Tushamania Rosho same time. Tukega agara. Homoka is loading. See you tomorrow. Pagoya na bohoro ba Dinashara.